riu tuoka nigetha tugweterere nigetha uturirikanie wendo waku. Thengio ni undu wa guturehe ithuothe githomo-ini giki kia mbere gia Gikuyu, na nitwahoya wega waku na utugi waku ututongorie ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ngwenda kumunyita ugeni inyuothe aria mwoka thiini wa nyumba itanite ritwa ria Ngai, muigue muri haria hagiriire, Ngai agiturathima twi hamwe ni undu ni Ngai mwihokeku. Koguo muigue munyititwo ugeni thiini wa nyumba ya Ngai. Hindi ria mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite, acoke eka maundu maria magiriire na maria ma uthingu, ni akahonokia muoyo wake ature. Igongona cia Ngai ni roho uria muthithiku, ngoro iria thuthikite na ikahera, Ngai wenda akimiumira. Ndugu ciakwa iria nyenda muno, thiini wa ibuku ria Ngai nitukwira andu aingi tumenyagire mehia maitu na maganu maitu, tumoimbũrage na tutikana magwikire kana tumagithe Ngai thaitu mwene hinya wothe. Tondu wega tumoimbũrage na ngoro ihorete na ningi na ngoro cinyihitie, nigetha tuone kwĩrwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake na watha ciake itangigereka. Na kũngĩgĩtuĩka nĩtwage tumbũragĩre Ngai mehia maitũ inyihitie hĩndĩ ciothe, no makĩ nĩtwage tũikae ũrĩa tũgomanĩte hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, ningĩ kũmũgoca mũno twatwa nĩ gwĩka, ningĩ gũthikĩrĩra ũhoro mũtheru wake mũno, ningĩ kuma maũndũ marĩa tũbataire nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha maũndũ maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩonere igũrũ tuge twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, ningĩ ithe twĩtha mũno nĩũkwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tugatua tambũri ciũrĩte, nĩtũrũmĩrĩre mũndũ ma ngoro citũ na meria macio, nĩtwĩti maathani maku matheru, tũtiĩkĩte marĩa tũtarĩ gwĩka, nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo gwĩka, ngoro ciĩtĩte arĩa itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha itheria marĩku, Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao, maere tũcokie kũrĩ we. Ũrĩa werirwo ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, igũrũ rĩtwa rĩaku rĩa mũrĩgocagu. Amen. Ngai mwene hinya wothe, Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtera mũndũ mwĩhia kwĩna ũratiga waganu wake atũre muoyo, ningĩ ũraheire ndungata ciake hinya na watha nĩgetha imenyithie ciira andũ arĩa maherete na marĩa makirwo mehia mao, no weheragi na agakĩrĩa mehia marĩa othe metĩkĩtie. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe mũno atũme tũhere na ma, ningĩ atũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩega na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ ma thĩ tũkorwo gũkena gũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũhoe na ihooya rĩa Mwathani Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtue mũthĩ cia ũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa tũharĩa matwĩhagia, ndũgatũhe magerio-inĩ, tũrokagie ũũru-inĩ, nĩ ũthamaki nĩ waku na hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tũmũraimo citũ, Ngai wa gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Rekei tũrũgamĩte ũguo tũigue tũgĩthomera ciugo cia Thaburi. Nĩtũgũthoma Thaburi ya 119 kwambĩrĩria kamweri ka 65 na 6. Kĩndutage gũkũũrana maũndũ wega ona kũmamenya, nĩgũkorwo maathani maku niĩ nĩndĩmetĩkĩtie, mbere itanona thĩna nĩndahĩtagia, no rĩu ugo waku nĩndĩũmenyagĩrĩra. We wĩ mwega na no wega wĩkaga. Kĩndutage mĩtugo ĩrĩa wathanire, andũ arĩa egereri nĩgũthondekera mathondekeire maheni, no niĩ-rĩ gũtũũra nũmĩtie mataro maku na ngoro yakwa yothe. Ngoro ciao-rĩ inorete ta ngurunyu, niĩ nĩ kĩrĩra gĩaku ndĩkenagia nakĩo. Kuonio thĩna kũu nyonetio nĩ kũnjagĩrĩire, nĩgetha ndĩkĩrute mĩtugo ĩyo wathanire. Kĩrĩra gĩa kanua gaku nĩ kĩega harĩ niĩ gũkĩra ngiri cia thahabu ona betha. Moko maku nĩmo manyũmbire na magĩthondeka ũguo ndariĩ. Kĩnjĩkĩre mbuguĩro ndĩkĩrute maathani maku. Arĩa agwetereri marĩnyonaga magakena, nĩ ũndũ ũhoro waku noguo ndĩrĩgĩrĩire. Jehova, nĩnjũĩ atĩ matuĩro maku nĩ ma kĩhoto, na kũnyonetie thĩna na tondũ wĩ mwĩhokeku, na kĩreke ũtugi waku ũtuĩke nĩguo ũkũnyamarũra kũringana na uge waku ũrĩa werire ndungata ĩno yaku. Matha maku na nĩ manginyĩrĩre,
nigetha ngitũre nĩ tondũ kĩrĩra gĩaku nĩkĩo kĩngenagia. Arĩa egerereri maroconoka amu nĩ ũrongo mainamanĩtie ũhoro wakwa naguo. No niĩ-rĩ, mataro maku matha maku nĩmo ndĩrĩtaranagia. Andũ arĩa agwetereri nĩ manjerekere, nĩ megũkĩmenya ũguni wa mawĩra macio maku. Tũma ngoro yakwa ĩtuĩke nginyanĩru ũhoro-inĩ wa mĩtugo ĩrĩa mĩathane nĩwe, nĩgetha niĩ ndikanaconoke. Ngoro yakwa nĩ kũrwo yũrĩtwo nĩ hinya, nĩ kwĩrirĩria ũhonokio waku. No niĩ-rĩ, ũhoro waku noguo ndĩrĩgĩrĩire. Maitho makwa nĩ kũira mairĩte nĩ ũrĩa ndũire ndoreragia uge ũcio waku, o ngĩũragia atĩrĩ, nĩrĩ ũgakĩnyamarũra, amu hananĩte ta mondo ya rũa ĩrĩa ĩtũire ndogo-inĩ. Ĩndĩ ingĩriganĩrwo nĩ mĩtugo ĩrĩa wathanĩte. Matukũ ma ndungata ĩno yaku makĩrĩ maigana. Arĩa mathingatanaga na niĩ nĩrĩ ũrĩ makinyĩria ituĩro. Andũ arĩa egerereri nĩ manyenjeire marima ma kũndekia. Nĩo arĩa materekanagĩrĩra na kĩrĩra gĩaku. Maathani maku mothe nĩ mehokeku. Ona ũrongo mathingatagia wendeithia. Maratigarĩire hanini manine njehere gũkũ thĩ. No mataro maku ndinatigana namo. Ngĩrurumũkia muoyo wakwa kũringana ona ũtugi waku, na niĩ ũira wa kanua gaku nĩ ndĩkĩũmenyagĩrĩra. Gwata o tene ona tene, Jehova, ũhoro waku ũtũũraga wĩ mũhandĩku kũu igũrũ. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomera mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Nĩ tũkuona ithomo rĩa mbere thĩinĩ wa Isaia 45:44. Kwambĩrĩria hau mbere 24, tuthiĩ tucoke mũrango wa 25 tuthi na mbere. Isaia 44, Isaia 44. Namba cia kuona na ihenya nĩ 860, 860. 860. Wapia kamuhari kau gathini ka 24. Isaiah 44:24. Jehova o we ũrĩa wagũkũrire, ona agĩtũma wĩthũke ũrĩ kũu nda ya nyũkwa, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, mũmbi wa indo ciothe, ona mũtambũrũkia wa matu mairũ ndĩ o nyiki. Ona ningĩ niĩ nĩ niĩ ndaraganirie thĩ yothe ndĩ o nyiki. Nũũ ũkoragwo hamwe na niĩ? Nĩ niĩ hotaga ũragũri wa arĩa mahenanagia, ona ngagũrũkia aragũri. Ona ningĩ nĩ niĩ njokagia andũ arĩa oogĩ na thutha, onaguo ũũgĩ wao ngaũtua ũkĩĩgu mũtheri. Nĩ niĩ njĩkĩraga ũhoro wa ndungata yakwa hinya, ona ngahinga kĩrĩra kĩrĩa arekio akwa. Naho ha ũhoro wa Jerusalemu ngoiga atĩrĩ, itũũra rĩu nĩ rĩgũtũũrwo. Onaho ha ũhoro wa matũũra ma Juda ngoiga atĩrĩ, nĩ megwakwo. Onakuo kũndũ gwakuo kũrĩa kwanangĩku nĩ gũgũcoka gwakwo. Kamũhari ka 27. Ona ningĩ nĩ niĩ njikaraga kũrĩa kũrĩ maaĩ mariku. Ona ningĩ nĩ niĩ njĩraga kũrĩa kũrĩ maaĩ mariku atĩrĩ, gwai. Onacio njũĩ cianyu ngacihũithia. Onaho ha ũhoro wa mũthamaki ũrĩa wĩtagwo Kurusu nĩ niĩ njugaga atĩrĩ, nĩwe mũrĩithi wa mbũri ciakwa, na nĩwe ũrĩkaga maũndũ mothe marĩa nyendaga mekwo. O nginya akoiga ũhoro-inĩ wa Jerusalemu atĩrĩ, nĩ rĩgakwo. Onayo hekarũ yarĩo akamĩĩra atĩrĩ, gĩtina gĩaku nĩ gĩkahandwo. Mũrango wa 45. Atĩrĩrĩ,
Uyu niguo uhoro uria Jehova erite mundu wake uria uitiriirio maguta na niwe kurusu owe uria nie nyitite guoko gwake niguo ndorie ndurire iria iri mbere yake nie nikuhora ngohora ndoho njohero-ini cia athamaki nigetha mamuhingurire mirango mbere yake na ndagakora ihingo cia matura mao ihingitwo nie nĩ niĩ ngatha mbere yaku nakuo kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri nĩngakwaraganithia wega onayo mĩrango ya icango ndĩmiunangithie tũcunjĩ onayo mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie na ningĩ nĩngakũhe indo cia bata iria ihaĩtwo nduma-inĩ ona ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ gũtoĩyo nĩgetha umenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova owe Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũgwĩtĩte agakũgweta rĩtwa harikainya nĩgũkorwo ngwĩtĩte ngĩkũgwetaga rĩtwa nĩ ũndũ wa Jakubu ndungata yakwa ona Isiraeli mũndũ wakwa ũrĩa mũthure ona ngagũtua rĩtwa rĩ igweta ona harĩa ũtanjũĩ niĩ nĩ niĩ Jehova na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ thekia onire hatire Ngai ũngĩ nĩ niĩ ngakuoha ndoho ona harĩa ũtanjũĩ nĩgetha ũhoro ũmenywo kuma irathĩro-inĩ rĩa riũa ona kuma ithũĩro-inĩ rĩarĩo atĩ gũtirĩ ũngĩ thekia onie nyingi niĩ nĩ niĩ Jehova na gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ niĩ nĩ niĩ ndũmaga kũgĩe ũtheri onayo nduma ngatũma ĩgĩe kuo niĩ nĩ niĩ ndũmaga kũgĩe thayũ na ngatũma kũgĩe ũũru niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wĩkaga maũndũ macio mothe atĩrĩrĩ inyuĩ matu-inĩ igũrũ rekei ime rĩtate thĩ ona inyuĩ matu marĩa mairũ itĩrĩriai ũthingu thĩ nayo thĩ nayo rĩ nĩyemũke ĩciare ũhonokio ningĩ ĩkunũke kũgĩe na ũthingu niĩ nĩ niĩ Jehova na nĩ niĩ ndũmaga ũndũ ũcio ũgĩe kuo gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Na rĩo ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona Luka 17 twambia 11 namba cia kuona na ihenya nĩ 1192 1192 1192 Luka 17 twambĩrĩrie 11 na gũgĩkinya atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalemu agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili na agĩtonya mũciĩ ũmwe agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ na marũgamĩte haraya makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ Jesu mũnene witũ tũiguĩre tha nake amona akĩmera atĩrĩ thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na gũgĩtuĩka atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera na ũmwe wao ona atĩ nĩ ahonetio akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesu akĩmũcokeria ngatho nake arĩ Mũsamaria nake Jesu agĩcoka akiuga atĩrĩ githĩ othe 10 matinatherio kaĩ acio angĩ 9 marĩha githĩ gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni nake akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra wĩthiĩre gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Mwathani tũgũcoka ithuothe kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũnyitane hamwe na etĩkia arĩa mathire mbere itũ tũgĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na wĩtĩkio wa atũmwo twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na wĩtĩkio wa atũmwo tũkiugaga nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarwo mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu na ũndũ wa Roho Mũtheru akinya hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma nĩ atatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ rĩu aikarĩ guoko nĩ ũkorwo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ thĩ aciare mĩmũra makuĩte
na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Mwathani ona thia ciaku kũrĩ ithuĩ. Tũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũririkanie nĩ ũndũ wa tha ciaku rĩrĩa tũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athuure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtue thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra no wĩka. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa 14 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga hingo ciothe, ũtũtongorie na ũhoro wa gũkwĩhoka na ũrĩa wa kwĩrĩgĩrĩra maũndũ maku ona wa kwendana, na ningĩ ũtũme twende maũndũ marĩa ũtwathĩte nĩgetha tuone marĩa ũtwĩrĩire nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũgũthiĩ na mbere kũhoya nĩgetha tũhoe rĩu Ngai atũhe thayũ wake. We Ngai kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Rĩu gĩtũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie rĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. Gĩtũkĩokaga kũgitĩrwo nĩwe tũtige wĩtigĩra hinya wa muku aitũ wothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na wotũraga tena tena ũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ũkareke tũgome-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no makĩria ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩatha. Ningĩ mbere yaku tũikarage mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũgũcoka kũrũgama na igũrũ tũri gĩkundi kĩrĩa gĩtongoria kũgoca, tũke tũgoce nyĩmbo cia kũgoca mwathani itarĩ nyingĩ na cia mahoya, igacoka twarwo mbere ya mahoya. Tũrũgame na igũrũ ithuothe tũgetha tũmũgoce mwathani ũcio tũtongoretio nĩ arĩa matongorai kũgoca. Ngai tũrũgame tũgoce mwathani arĩa tũikarĩte thĩ. Nĩ kwagĩrĩire kũgoca mwathani. Tuoka gũkwĩra we mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Mwathani we mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra we mwega, tuoka
niguo twauga Ngai ati nowe twetereire gaturume ka Ngai nowe twihokete mahinda maya tugutura muhuro uyu waraga riua we niwe ukoragwo wiri utheri witu niwe kirigiriro gitu na mwihoko witu na nitwaina na twanirira we Ngai muthemba mwega mahinda me mothe twagutia ni twagucokeria ngatho ni twagukumia ni gutwarana na ithuĩ kiumia kiu Ngai mwega ugatugitira na ugatumenyerera na ugatwika maundu ma goro ona ugatwamurania na Kristiano angĩ ingĩ nigetha tuhote gũka nyũmba ĩno yaku tũke gũkwĩra nĩ thengio amũkĩra igongona rĩa ngatho kuma ngoro citũ gĩtina twakwambararia na twagũtĩa Mũrungu ũrĩ tha nĩ wega nĩ ũndũ wa kiumia gĩũkĩte tũkwenda gwĩtia hinya na kũrĩ we Mwathani nigetha ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũrathime mawĩra ma moko maitũ ririkana biashara citũ ririkana mĩgũnda itũ ona tuongerera hinya nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũhete Mwathani nĩ wega Mwathani tondũ nĩwe tũhete amwe magatuĩka arĩithi arĩa angĩ magatuĩka arĩmi ona arĩa angĩ magatuĩka biashara itiganĩte Mwathani rathimaga mawĩra maitũ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega tũiguĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ no tuonekanĩre tũkirĩre mehia maitũ Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ andũ amwe nĩ mokĩte gũkũmatha nĩgetha mũcokanwo nao Ngai amwe nĩ marenda gũkũrwo kuma maũndũ matiganĩte Mwathani na amwe nĩ makoretwo matindĩkĩtwo nĩ mĩĩrĩ yao we wonaga harĩa hariku ngoro-inĩ citũ Mwathani ũgĩcerera andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ cerera kanitha wa St Andrews ndenderũ Ngai nigetha ũtuĩke wa gũthagathaga ngoro citũ cikare ta ũrĩa ũngĩenda Mwathani nigetha ikũgathage na mana roho Ngai witũ twerekereria harĩ we tũkĩrathimwo nĩ kiugo gĩaku Ngai ũkorwo tũkanie na kiugo gĩaku Mwathani ũkorwo tũthomithie na kiugo gĩaku Jehova nigetha tũtũũre twĩ ciana ciaku nĩ moko-inĩ maku twerekereria twĩke wega na ũtũrathime o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. Tũnyitane ũrĩa mũtheru Kristo Ngai mwenenia wothe tũtũmĩte tũtue wega waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno ningĩ nĩ warĩire atĩ andũ arĩa kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrĩrwo Mwathani na ũtũheithie ndungata ciaku ona matũũka na matũngĩkũhoya tũme roho waku wa matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ na tũkorwo mũhotaga matukũ marĩa ma tene tene. Amen. Yesu mutharaba wakwa nĩndeigĩrĩra ikĩre Mwathani wakwa ona ingĩmamũtiga nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kamadira tamadire nikwenda kũmũgeithia na ngeithi cia endwa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nĩngwenda kuoya mweke ũkũmũnyita ũgeni inyuothe mũhotire gũka thĩinĩ wa service ĩno na makĩria mbere ya Gĩkũyũ ĩrĩa tũkoragwo na andũ a mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ. Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa kũmuohora na gũka kwa ũingĩ ũguo mũno. Ngai amũrathime no korwo tũtirĩ tũrakinya igana gĩthomo gĩkĩ we wakĩona mũndũ ũcio ũngĩ wa mĩaka yaku ena hinya wa gũka ũmũririkani gũgĩũka nigetha tũkorwo twĩ hamwe ona arĩa mangĩkorwo magĩtũrora me mũciĩ makĩhũthĩra mĩtambo tono ĩraruta wĩra ona tũkũmera karibu thĩinĩ wa service ĩno. Maũndũ manini ma gũtũririkania nĩ atĩ o tũrĩa tũkoretwo tũkiuga ithomo citũ no igũthiĩ ũrĩa twaigire ithomo 6-5 no korwo gĩa gatandatũ gĩgĩoka mũira tũrĩhota kwararamia ningĩ tondũ tũtirĩ twerwo stage ĩngĩ ya gatatũ ũrĩa twanĩ gwĩka mũira tũkĩrĩtwo hĩndĩ ĩyo twĩtĩkĩre tu gũkirĩrĩria ũguo na nĩ njũĩ Ngai agũthiĩ agĩtũrathimaga. Ũrĩa ũngĩ no kũmwĩra thengio nĩ ũrĩa mũkoretwo mũkĩnyitanĩra wĩra-inĩ wa Ngai kũruta indo cianyu nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. Ngai ũcio aromũrathima na aromwĩka wega na amuongerere hinya na ũndũ tũroria nĩ arĩa maikagia indo ciao kana mĩhothi yao na gĩcunjĩ kĩao thĩinĩ wa paybill ya kanitha ĩrĩa tũkwĩkĩrĩrwo hau nĩgetha wekĩra namba icio ũgekĩra nĩ account kana nĩ mũhothi kana nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kana nĩ ngatho kana nĩ cia mwako na nĩgetha
aria megwika mathabu mahote gwika mathabu na nigetha o kindu githi haria kiagire gwikirwo koguo aria mahuthagira thiini wa paybill please mukaririkana gwikira account ni iriku riongi muririkanie horo wa mahoya ma matura no twaigire tukae kanitha-ini no ti muno andu mokite no anini muno amwe eri atatu magoka mahoya na twaigire kagondo yukaga wa keri gitua mbego kawa rwake goka wa gatatu gitua mbego kawa kana na okia joguma goka juma thaa 10 please retwetekere goka mahoya magatagati-ini ga kiumia nake Ngai athia giturathimaga ni undu wa kumaniriria uriongi ihoro wa mahoya magatagati-ini ga kiumia ma atumia muthenya wa gatatu na uguo mokaga thaa 3 na inyuĩ fellowship ya Mothers Union mugikirire uhoro wayo. Mothers Union maratwira ati mweri 11 mweri wa 10 niguo magakona Mothers Union Sunday yao matihotire gwika hindi ingi tondu cia kwana kama na koguo ni maturitie tukamanyitira mweri 11 mweri wa 10 na atumia ni muraririkanio uria mutumia rutaga ciringi 1,100 mwitikire gugagucie kuruta na thiini wa service ino nigetha uhote kwihariria uguo mbeca icio cianyu muranengera Rahabu agithomo giki na icio ciangi tugayuka kumanyitira kumomiriria horo wa kigiro kia moko no kirathi no turahariria andu na muthenya uria moka ni muthenya wa Jumatano na Alhamisi thaa 5 o mithenya yo yeri nitweteire kuheo muthenya na nitureciria mweri-ini wa 11 nitukuheo muthenya wa aria tukuigira moko akuo nituraririkania andu acio maikare makiharagiria na mabuku maria mabatare kuhariria na ngui iria mabatare kuhariria na tukimera makinya mangi uria meguthie no niturehoka tugikinya Juma Bishop ni agatuhe diary uria eguthiuruka mamwe ni mariuka gatagati-ini ga kiumia angi magoka Juma gikiumia no ni aigire ni ekwenda kuriki maundu mau mothe na ni gukiuria mabishop maria makiritaite moke mamuteithie uhoro ucio koguo aria bakoretwo magithie na mbere please mwikirire kio uhoro ucio mweri 15 mweri wa 11 niguo tugakorwo na harambe ya gucaria mbeca ni undu wa guthi na mbere mwaka uria twambiririe ria twambagirie mwaka uyu twaigite ni miaka 2 tukwenda kurikia mwaka ucio no riu miaka 2 ni thirite na twi gatagati na tutingikienda mwaka uria uture haria wikigigi ukiroragirwo ni andu ria miaka itu aria turaka ni turaka na ihenya no nyumba ya Ngai igagikara ihuo tukumwigi muthaitha mwitikire kuririkana uria wakinyirie mbeca iria tweranite na uria utakinyitie ithuothe tuigwe ni tukuruta wira ucio na no turamuria ona riu mwitikire gutuhe mundu ukienda tumuria atuike mugeni na ni undu riu kuma umuthi ni mieri 2 yatigara kuo ni kahinda kanini aria twerite mweri wena ukimaririkanie na nigetha tukona indo cia mwaka ucio na ijui Ngai ni eguturathima kiumia kia mweri 27 mweri uyu tigikithoka turoka kia mweri 20 nitugakona hindi ya guthathaia Ngai worship experience thaa 8 nituona tayo na tayo nitagucama twacama kigoco nitugakorwo ithuothe mweri 27 thaa 8 twina hindi ya guka kugoca mwathani kwambararia mwathani na ningi kwambararia Ngai ucio twona Ngai atwikire no twina maundu maingi tungigocera Ngai tukimwambararie maundu mau tumaririkane tumekire na nigetha tuikare twihariirie kwenda kumenyithia uhoro wa gikuo ya retired Reverend Joseph Karanja wa Nderu itura riake ni Njiko kuria Muthurwa Raini ni ithe wa aingi na ithe wa mutungatiri witu wa kuria wa Gunyu Reverend Solomon Karanja ni marakona mahoya kwa mucii o muthenya kuu Njiko na muthenya wa mathiko ni mweri 17 ni Alhamisi mweri 17 mweri wa kenda mathiko maria magakorwo thiini wa kanitha witu wa St Andrews King'othua kwambiria thaa 5 turirikane family iyo tukwenda kumenyithia gikuo kia retired Canon Njenga wa Ruben uria urahurukire muthenya wa ira kuracamania gwake mucii uria Kirangari muthenya wa mathiko ni urimenyithanio thutha turirikane family ya retired Reverend Canon Njenga wa Ruben nitukumenyithia gikuo kia Charles Thairu Kinyanjui kana ithe wa D ni wa Kagondo Ndenderu ni marakorwo na kubanga mahoya kwa mucii o muthenya mutorio tumanyitira mahoya muthenya wa mathiko ni ukumenyithanio thutha nitukumenyithia gikuo kia Neri wa Njuhi Karori
ni wa Ndunyu Gatumumu Kagongo urakona mahoya kwa muthenya na mathiko make ni muthenya wa Juma mweri 19 muciko Ndunyu kio kwa njira thaa 5 cia muthenya. Nitukumenyithio gikuo kia Ruben Kinyanjui wa Kihuyu, gikuo kia James Ng'ang'a Kinyanjui kana baba yake. Marakona mahoya kwao kia Njogu wa Thukuma stage ni undu wa mahoya na kuhariria mathiko. Muthenya wa mathiko ndwiranitwo ni marahoya tumanyitirire na mahoya. Nikuri na tenda ya Dendero Vocation Training Center haria kwina tenda ya andu horo wa gwikira miferethi ya kugetha mai na indo iria cibataranitie uhoro ucio, na ni maroria mundu ungienda kuruta wira ucio kana kwena tenda ya one principal kana mbere ya mweri 15 wa kenda thaa 4 cia rucini. Mundu ungienda kumenya uhoro ucio makiria oke Avestre ni undu wa uhoro ucio wa tenda iyo ya gwikira miferethi kuria Dendero Vocational Training Center. Mau ni mautuma namo makwa ndirira muthenya wa umuthi ni tukuria mena gicigi gia 10 metekire kurugama na iguru nigetha tumanene moko-ini ma Ngai. Aria mena gicigi gia 10 marugame na iguru tumanene moko-ini ma Ngai. Ekei tuhoe indo ciothe njega Ngai nĩ ciaku na no tuheaga. No wahe mundu ni umwatha gicunji gia 10 giacio gicokio nyumba-ini yaku nigetha nyumba yaku ige na muthithu. Na nyumba iyo ni haria mundu arithagio kiroho. Nikio ri aya mwathani marugama tondu guku nikuo mokaga na Jehova ni umarathimite no kamahe riu ni mamurite gicunji kiu. Twahoya mwathani magitwara gicunji kiu ikumbi-ini riaku ukirathime nigetha kihingure ndirica ciaku cia na iguru twara wiranite ni urirathimaga mundu. Ingi mwatha nacio cioka thiini wa nyumba yaku wira uyu guthi kuruta utume ritwa riaku rigocwo na rikirirwo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ni mukure gicunji kianyu hau na ciangiturugame na iguru tuine rwimbo namba rwimbo namba 22 maria makuru na maria meru 30 the new one old one 22 ihiga ria tenema. Rwimbo namba 30 maria meru 30 22 maria meru makuru ihiga ria tenema nedehithe harewe tuma mai na thakame kuma barine ciaku inine wihia wothe ninge na hinya waguo mawira makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩraho na maigorĩ gĩtingĩnina wĩhia nowe wiki wahota irĩ na ihakire wĩhoka mũtharaba wĩigaga umakuo ũrĩ mũhũthũ ndeithagia ĩyo kwĩhia uthere hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩtwagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũthathaie rĩtwa rĩaku tũkwambararie tũcoke tũikare thĩ nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda gũtwĩra. Nĩtwakeneana moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha tũtungatĩre
o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu kũhoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ kuga thank you kwĩ Area Dean nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũngĩ wa kũrũgama mbere yanyu nĩgetha ndehe kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa gũcokia ngatho na services ciothe cia Gĩthũngũ tũgũkoretwo tũkwaria ũhoro ũyũ na tuma na andũ aingĩ mũno megũcokagia ngatho marĩa marathimĩtwo na ciana na angĩ makĩrĩ na maũndũ mangĩ no kiuma ũhoro mwega na wa magegania. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa tũgũcokia ngatho tũkoragwo tũkĩra kana tukira Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũcokia twĩkĩire. Mwathani arogocwo. Na rĩmwe kũreka gũcokia ngatho nĩkuo rĩmwe gũtũmaga twage gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, tondũ o tũrĩa tũĩ ona tũrĩ andũ ithuĩ rĩrĩa wacokeria mũndũ ngatho tondũ nĩ akũhe kĩndũ mũndũ ũcio nĩ aiguaga nĩ akwenda gwĩka atĩa, gwĩka ũndũ ũngĩ kana gũthiĩ na mbere na gũgwĩka wega ũcio tondũ nĩ wamwĩka atĩa, nĩ wamũcokeria ngatho. Mwathani arogocwo. Na hena maandĩko tũthomire maandĩko mega mũno na maandĩko tũĩ tũkĩririkanio hĩndĩ ĩrĩa Kristo athiaga o arĩ wĩra-inĩ wake agĩtũngana na arũme 10 na marĩ na mangũ. Arũme aya makĩmũkaĩra o ta ũrĩa niĩ nawe tũkayagĩra Mwathani. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ kana ihoya rĩ ngoro-inĩ yaku Mwathani akũrĩcokia. Hallelujah. Na ndauga ũguo ndĩna ũmĩrĩru mũno nĩ kũmenya atĩ Ngai witũ nĩ ekaga atĩa, nĩ acokagia mahoya. Angĩkorwo nĩ acokeirie aya ona ithuĩ nĩ agwĩka atĩa. Gũtirĩ mũndũ wanakaĩra Ngai Ngai akarega kũmũigua. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩ matũ make makoragwo mathikĩrĩirie mahoya ma andũ arĩa athingu, mahoya ma andũ ake. Ningĩ ona matũ make matikoragwo marĩ njika atĩ no maremwo nĩ kũigua. Ona guoko gwake no gagũkĩrĩ hinya atĩ kũremwo kũhonokania. Aca. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ we ũkire wĩna ihoya na we ũkire nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na ithe witũ wĩna ihoya ngoro-inĩ, Mwathani aratuĩka wa gũcokeria ihoya rĩu. Hallelujah. Tondũ ũcio nĩguo wendi wake. Magĩgĩkaĩra Ngai, magĩgĩkaĩra Jesu Kristo nĩgetha atuĩke wa kũmahonia. Nake akĩmera thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na o rĩrĩa mathiaga ũmwe wao rĩrĩa erorire ũguo akĩona haya anga ndiuma ũrĩa ngũhanaga akiuga atĩrĩrĩ, na tondũ ũguo tiguo ngũhanaga rĩ, niĩ ngũcoka kũrĩ o Jesu Kristo nĩgetha ngeke atĩa, ngamũcokeria ngatho. Na rĩrĩa agĩkorire Jesu Kristo nake Jesu Kristo akĩmũria atĩrĩrĩ, karĩ we wacoka gũcokia ngatho, githĩ mũtiuma 10 acio angĩ 9 meha, we nowe woneka wa gũcokia ngatho? Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ĩrĩ point yakwa ya mbere, atĩ ithuĩ twĩna jukumu kana thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũikaraga nĩ jukumu ritũ ya gũkoragwo tũgĩcokeria Mwathani ngatho. Hallelujah. Gĩtũmi kĩa Jesu Kristo gũkorwo akĩũria kĩu nĩ tondũ matanya make marĩ atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya rĩrĩa magathiĩ na mahonio nĩ magacoka kuga kĩ? Thank you. No matigana gũcoka
kuga ni thank you. Matiga na gucoka no umwe wacokire. No tondu muthenya wa umuthi mwathani ni aratumenyithia ati ni twagirwo gwika uguo ri, ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutuhe wega wake wa iguru nigetha tuikarage tukimucokagiria ngatho o hindi o hindi. Mwathani arogocwo. Undu wa keri ni atiriri, tutanathie point ya keri ri nigetha tumenye ni mane twagirwo ko tumucokeria ngatho o muthenya o hindi o hindi. Hena rwimbo tuinaga riria twaingira kanitha-ini, rwimbo twendete muno rumite thaburi 100 na kamuhari kainya ati ni nguingira ihingo-ini ciake ndina ki. Tuinaga atane tuine ni nguingira nyingire ndina ugoci ngiugaga tondu niangenetie jajamuke tondu niangene. Kwa Ngai gutithiagwo na njira ingi, guthiagwo na ngatho. Ona ungikorwo wina mahoya kana wina undu ungi gutithiagwo ro uguo, ni kuri mutaratara uria utumagirwo. Mwathani arogocwo. Guthiagwo na ngatho, ndugiingira ihingo-ini cia kwa Ngai uthiite na manuguno, uthiite na iundu ingi. Ngai arauga ingira ihingo-ini ciakwa na ki? Na ngatho. Hallelujah. Undu ucio ngo wa keri ni atiriri, ni twagirwo ni gukorwo tugicokeria ngatho ni undu wa maundu maria mothe atwikiire. Thaburi ya 103 na kamuhari 103 na kamuhari ga keri irauga atiriri, ngoro yakwa kigathe Jehova na ndukanariganirwo ni wega ona umwe maria agwikaga. Hallelujah. Eti maundu maingi Ngai atwikiire, no rimwe ni kuri mugambo ungi ukaga, especially riria turahoya na tukona mahoya maitu ta mataracokio. Mugambo ucio ugaikorwo wi munene muno, tukaga kuona mawiko ma Ngai, tukanjiriria kuona ki? Na rimwe ni wega guikaraga thi na gutara irathimo kimwe gwa kimwe nigetha ukahota guconorithia ngoma na kumwira wi muhote ona macio matekikite ndiramacokeria ngatho tondu ni njui no megwika atia, no megwikika. Ungithoma thaburi ungithi na mbere ni ukuigua muini wa thaburi ino maundu maria anjirie kugweta maria Ngai amwikiire. Ithuĩ na ithuĩ twĩna maundu maingi maitu muno, ona maundu maria mangi manini muno tuonaga me manini, hari Ngai ti manini. Tumagaraga o muthenya tugathie mawĩra-inĩ matiganĩte, gutiri mundu utihagio handu ugacoka muciĩ ũrĩa mwega, Ngai agakuhe irio, ukaria ranji, ukaria supper, ukaria breakfast, ugaikara wĩna ũgima wa mwĩrĩ, Ngai agakuhe ciana, agakuhe muciĩ. Ni maundu maigana atia, ni maundu maingi. Ngai agakuhe biacara, Ngai agakuhumba wega, agakuhe riri, Ngai agakuhe arata. Ni maundu maingi maingi maingi, no ngianjiriria kumatara riu ona mugambo uria wa ngoma ukaga wa gukuherera ati riu Ngai gutiri undu agwikiire, uridiusa ukana utwikagio wagithagio kiene. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Undu wa gatatu twagirirwo gucokia ngatho tikitie. Hallelujah. Koguo ni twagirwo gukorwo tugicokeria Ngai ngatho hindi ciothe.
na twagĩrĩirwo kũmũcokeria na njĩra irĩkũ? Twagĩrĩirwo na gũcokeria Ngai ngatho na rũgoco. Amen. Rĩrĩa tũkũgoca Ngai nĩ tũkoragwo tũkĩmwĩra Ngai nĩwe wĩkĩte, nĩwe wĩkĩte. Ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciaumaga kũrĩa Misiri na igĩkora iria itune na magĩcoka makĩringĩrwo kĩama nĩ Ngai, makiuma mwena ũrĩa ũngĩ na makĩrorera na maitho mao, makĩona mbũtũ cia Isiraeli ũrĩa cianinwo na maĩ. Miriam oire kĩhembe, na rĩu tũtinaga ũguo, akĩgoca Ngai, agĩtongoria Isiraeli kũgoca kĩ? Mwathani. Koguo njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho harĩ ithuĩ akristiano nĩ kũgoca kĩ? Kaĩ mũtaranjokeria? Kaĩ mũkomire? Nĩ kũgoca kĩ? Mwathani. Ndĩrarĩkia thutha wa ndagĩka 2 gũkorwo ndĩkĩtie. Nĩ kũgoca Mwathani. Koguo rĩrĩa tuoka, onokorwo mĩĩrĩ itũ nĩ hinyĩrĩrĩkĩte na rĩmwe nĩ tũkũigua tũtirĩ na hinya wa kũrũgarũga, no hũra makobi, ngoro yaku nayo ĩiyũrwo nĩ rũgoco, inĩra Ngai o ũrĩa ũkũhota kũmũinĩra. Ngai nĩ akenagio nĩ rũgoco rũu na akamenya biũ nĩ manĩnji. Wĩre Mwathani kuma thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ nĩwe wĩkĩte maũndũ maya, nĩwe ũnjĩkĩte o Mwathani, na niĩ nĩ ngũkwambararia, nĩwe ũnduĩte o niĩ ndani, na niĩ nĩ ngũkena mũno. Ithe ti Ngai wĩkĩte? Ndũkĩmũgoce. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩaku, ũke haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũcokerie ngatho. Mwathani arogocwo. Tũkaga nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai tũkahoya Mwathani, tũkamũrĩrĩra na kĩgi. Ũĩ Ngai tũririkane. Ngai na ũndũ wa tha ciake agatũririkana. Reke tũtikanatuĩke ta mũndũ ũcio ũtacokire gwĩka atĩa. Oya gĩcunjĩ, o we kĩrĩa Ngai agũkũhotithia na kĩrĩa Ngai agũkwarĩria thĩinĩ wa ngoro yaku. Gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra nĩkĩ. Ũka haha kĩgongona-inĩ wĩre Mwathani, ndoka niĩ, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndoka gwĩka, ndoka gũgũcokeria ngatho. Ona rĩmwe maũndũ marĩa tũhoyaga na magakorwo rĩngĩ matirĩ marakinyanĩrĩka, ũkocokie ngatho, tondũ rĩrĩa ũracokia ngatho ũkoragwo ũkiuga niĩ ndĩ na wĩtĩkio atĩ ona maũndũ macio ndĩrahoya matahanĩkĩte nĩ megwĩka atĩa? Nĩ mekũhanĩka. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ twacokia ngatho nĩkĩ gwĩkĩkaga? Ũndũ wa mbere, ũhoro wothe kana maũndũ marĩa matũkoniĩ ithuĩ nĩ matuĩkaga ma kwagĩrĩra na ma kũgacĩra. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa mũndũ ũyũ acokirie ngatho, erirwo nĩ Jesu Kristo amũcokeria ngatho, thiĩ gwĩtĩkia gwaku nĩ gwakũhonia. Koguo nĩ ahonire biũ. Kũhona gwake gũgĩtuĩka perfect, kũhona gwake gũgĩtuĩka gwa gũkinyanĩrĩka. Haleluya. Tondũ nĩ etĩkĩrire gwĩka atĩa? Gũcokia ngatho. Ithuĩ na ithuĩ gĩkorwo hena tũmaũndũ twĩhotarĩ tũrakinyanĩrĩka, ũkawĩra Mwathani, niĩ ndoka gũcokeria Mwathani ngatho. Wĩna rũgoco, wĩna kĩndũ ũnyitĩte gĩa gũka gũcokeria Mwathani ngatho nyũmba-inĩ yake, nake Ngai atuĩke gũkinyanĩria maũndũ macio mangĩ. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ kũgĩaga na ũhoro wa kuongerereka. Nĩ tuĩkaga andũ a kuongerereka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe tũrabatara, ona mbeca, ona kĩ. Nĩ kũgĩaga na wongerereku rĩrĩa twacokia ngatho. Maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, nake Jesu Kristo akĩnyita ciũngũyũ iria, akĩnyita mĩgate, akĩra Mwathani, ndagũgatha na ndagũcokeria ngatho, akĩneana kũrĩ arutwo ake. Arutwo ake makĩgaĩra arũme aigana? Ngiricho. Yarĩ mĩgate ĩigana? Mĩgate 2 na ciũngũyũ
ciarĩ ciũngũ ithano ciarĩ ciũngũ ithano igĩrĩ makĩrĩa makĩhũna na hĩndĩ ĩyo gũtiataragwo arũme koguo gũtiatarĩtwo atumia na gũtiatarĩtwo cia koguo marĩ aingĩ na marĩire na igĩtigara nĩ ũndũ wa kĩ gũcokia Ngai tũhoe Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ wega ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũruta na njĩra ya magegania atĩ twagĩrĩirwo gũgũcokeria ngatho ona rĩu Mwathani tũteithie gũgũcokeria ngatho igũrũ rĩa maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ marĩa tũkũhoete na ũgatũcokeria ona marĩa matetĩkĩte tũragwĩtĩkia atĩ nĩ megwĩkĩka no tũgũgũcokeria ngatho tondũ twĩna wĩtĩkio atĩ maũndũ macio nĩ mahanĩkĩte o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia amen. Tuone wega wa Ngai ngera rä tåheane iheo citå tå kå ina rwä mbo namba 427 marä a merå marä a makå rå 427 212 ma 227 212 rå cinä tå hande tå rå game na igå rå tå ine tå kä heana iheo citå amwe no mathi kå rä a nja tå gä na ikabå ingä to nja nä ndä rona kwä na andå mä ena yerä tå gä na ikabå ingä na kå u nja Roshine tuhade beoshia wedane na miaraho ona waine nario Yesu nietereire rea tukagera tukamurere magera maito tware tugakena mono twamurere
na gutheremia mawira maria turutaga muthamaki mwega ugiciamukira na ugicirathima ririkana uria utoima na kindu ngiheana muthenya wa umuthi umuririkane na iririkana ria mwanya Ngai waturathimaniria hamwe ithuothe muthamaki niturigocaga ritwa riaku thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Gathai gayano aya inyuĩthĩ na araika nĩwe mwega nĩ agatho ithe mũriũ ona roho. Amen. Tuikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Thengiũ Ngai nĩ ũtũhe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio rĩtwa rĩaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe tweka. Mũnogo cigũcokerere kĩrathimo kĩgĩe igũrũ ritũ. Nĩgetha tũkiumagara rĩu Mwathani thiĩ mawĩra-inĩ maitũ na marĩa tũgũthiĩ kwambĩrĩria kiumia kĩrĩa kĩ mbere itũ. Mothe tũkambĩrĩria tũkarĩkia twĩ thĩinĩ waku tũmage rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Makĩria Ngai nĩ ũndũ wa gũtũikaria ciumia ici ithirĩte 37 tũgĩthiĩ kũingĩra kiumia kĩa 38 mwaka ũyũ Ngai. Guoko gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ. O rĩngĩ nĩtũkwenda kũririkana bũrũri witũ na thirikari itũ ya Kenya. Nĩgetha Mwathani arĩa othe ũte hinya wa gũtongoria bũrũri ũyũ mahũthagĩre hinya na kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ningĩ Mwathani tũkaregana na maũndũ marĩa marathiĩ magĩũkagĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũkarega Mwathani ũhoro wa ciugo cia gũcokanĩria itangĩrehe thayũ na ingĩtũma kũgĩe ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twahoya Mwathani nĩgetha atongoria aitũ maheage ũũgĩ rĩrĩa megũtongoria bũrũri na twahoya thayũ rumana kũrwe Mwathani. Na tondũ nĩtũĩ caitani nĩageragia gwĩthagathaga na makĩria ihinda rĩrĩ Mwathani tũtigĩti kũraihu Mwathani nĩgetha gũcoka kũgĩa na ithurano Mwathani. Jehova nĩwe twatũmana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha ũrigicĩrie atongoria aitũ othe na ũhe tũnua twao nĩgetha twaragie ciugo iria ingĩrehe kĩrathimo na ingĩrehe ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri. Twahoya Mwathani kuma kũrĩ ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini. Tũkwenda kũririkana Mwathani akristiano arĩa twĩtanĩtio nao arĩa Mwathani makoretwo marĩ arwaru me mĩciĩ-inĩ ona angĩ thibitarĩ. Mũtumia ũcio wĩ kũu Avenue Mwathani na mũthuri ũcio wĩ kũu Aga Khan na arĩa angĩ me mĩciĩ Mwathani ona arĩa tũterĩtwo nĩ andũ ao magĩkorwo me thibitarĩ mũthamaki wa muone twĩtainio nao Mwathani ũromaririkana ona twĩtainio nao Mwathani ũmaririkane tondũ wa mĩtundĩre wahũrirwo nĩwe tũhonagia Mwathani twagũtũma kuo Mwathani ona rĩu tũtangĩhota gũthiĩ mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mawatho marĩa marĩ kuo. Wĩtĩkĩre Ngai gũcerera andũ acio othe na arĩa me mũciĩ Mwathani ũmakinyĩrie ũhonia waku. Tũkwenda kũririkana bamĩrĩ nyingĩ iria itigĩtwo nĩ andũ ao ta acio Mwathani twagweta mũthenya wa ũmũthĩ atanagweta Ngai ona ũmaririkane na ũmahorerie na ningĩ Mwathani ũmahe thayũ na ũrũmwe Mwathani makĩruta wĩra gũcokia mĩrĩ tĩri-inĩ. Ningĩ ũmahe indo iria ibataranĩtie cia mawĩra mau. Twakĩrekeria moko-inĩ maku nĩgetha Mwathani ũikani hamwe na ithuĩ. Watũhe mũthenya ũngĩ wa kiumia no tũgakĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rũgamai na igũrũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai nĩ moko-inĩ ma Ngai ũcio twamũneana. Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake. Ngai ũcio aromũmũrĩkĩra makinya-inĩ manyu nĩgetha mũtikanahĩngwo. Ngai ũcio aromũtongoria rĩrĩa rĩothe mũrĩthiaga mũkiuma na mũgĩcoka. Ngai ũcio aromũikaragia cikaro-inĩ cianyu na mawĩra-inĩ manyu. Ngai ũcio aromũtungataga mahinda me mothe. Ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ndũrogaikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre menyete Mwathani na mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũra na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwathani arogĩikara na ngoro cianyu na nĩgetha mũikarie mũrathimĩte. Thengio nĩ ũndũ wa gũka. Wakarega ndakena nĩ gũkuona ũthiĩre ũgĩre mbũrũ wa Kariũki
na ũrĩa watumire kũrĩ mũndũ Karanja wa Gĩcura, ndirĩ ndĩrona Karanja wa Gĩcura eho itanakĩmuona ehithĩte thengio Karanja wa Gĩcura na arĩa angĩ kanitha ũyũ ndũraihũra andũ a mĩaka 60 Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Tũgĩcoka kuma rĩu tũgũcoka tũkiuma tũkĩinaga rwĩmbo rwa namba rwĩmbo namba 296 marĩa merũ 296 331 nĩ ekũndongoria na nĩ ngũkena mũno. Harĩa hothe ndĩrĩthiaga nĩ Mwathani ũrĩndongoragia. Mwathani na niĩ nĩ ngũkena